Ini aibu. Munavugia mpaka mchungaji. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩthire na mbere kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA Nyonjoro makĩhinga kĩhingo na kũgiria atongoria a kanitha ũyũ kũingĩra. Mĩario mĩritũ ĩkĩrekererio hĩndĩ ya ngucanio ĩno, na borithi mekinyia narĩ kũhoreria ndũgamano ĩno. Ashirika makinyitĩrĩra atongoria megwĩtĩkĩrio tu kũingĩra, ona matuithania ngucanio ciao iria ikoretwo ikĩgayũkania kanitha ũyũ. Mwaribu nyumba ya Mungu. Mwaribu nyumba ya Mungu. Muigĩrĩria Ũmwe wa atongoria ya Simon Karaja nĩetĩkĩrĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka atongoria iria augĩte kĩhumo gĩacio nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Reverend Dickson NDIRANGU kwamũra atongoria arĩa maumĩte NJAA wa Nakuru East Parish. Rĩu tũgĩũka gĩthomo rũcinĩ ona tũtikũmenyaga twakora arehete thigari, rĩu twamba kũrigwo nĩkĩ. Now members tondũ kuma rĩrĩa anjĩrĩirie gũtake over ũguo kahora na gũtũthĩnia nĩ manjĩrĩirie gũtuĩka agitated. Koguo rĩrĩa monire nĩ ta gũtarĩ na normacy nĩ madecidire kũmwĩra ndekwamba kũingĩra na athuri ake a kanitha nginya mambe ma solve stalemate ĩyo. Marĩkia maiguana tũingĩra. Nĩkĩo rĩu tũrathiĩ na mbere na kanitha tondũ nĩ twaranĩria hau nja na twakĩiguana na members makiuga nĩ wega tũingĩre nĩgetha tũgĩthome. Chairman nĩ ithuĩ twacagũrire ta members, tũgĩcagũra Elder Simon. Tamu yake nĩ yathirĩte. Tũgĩcoka tũkĩra mũtungatĩri kahora muongerera wa nia na agĩtĩkĩra. But Sunday ana tu surprise. Twacagũrire Simon. Na Reverend agĩtũha hindi ya kwamba nĩ egũtũhe wania. Tuko twĩna chairman. Na badala atupatie chairman that vile alituambia alituletea mwingine kutoka kwa kanisa mwingine. After 3 months. Kũrerĩkana ithurano cia ũtongoria ciatabanirio mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, no Reverend NDIRANGU ndaigana kwamũra arĩa matangathirwo ta hotani, ĩndĩ arehirie atongoria angĩ kuma na nja mũgarũ na wendi wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ. Maũndũ marĩa twetĩkanĩirie elders acio rĩ tũgĩcaini na mũtungatĩri ithuerĩ on behalf of the others. He never acted on that. So he revoked whatever the elders. Has been the war. Members nginya nĩ maremirwo nĩ gũka kanitha. Gũkũ kwĩ members more than 400. Na nĩ athũkĩtie kanitha kauharagania na tũikarĩte nake makĩria maita 10 nĩgetha tũgerie gũthondeka kanitha ũyũ na njĩra njega. Na twathondeka acokaga agoka agacenjania. Dickson nĩwe Reverend mchungaji wa kanitha ũyũ. We have over 400 members. No rĩu Dickson kuma rĩrĩa anjĩrĩirie scheme ciake akagayũkania members, akatũgayũkanio na ithuĩ elders, akagayũkania nginya parish elders. Rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩ mwena witũ function ĩmwe thĩinĩ wa session yake, na function ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo nĩyo function ya arĩa me from the other 3 congregations. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ no akuruhanĩtio na kũhotomia tabarĩra itiganĩte cia kanitha, akĩrĩkana nĩwe ũracũngĩrĩria ngucanio na ngayũkano iria ireyumĩria. Tumekaa na mchungaji wetu tukitafuta amani. Tumekaa vikao vya mikahawa, tukakaa vikao hapa katika kanisa, tugaikara, tugaishikira, tugetĩkanĩria A, tugetĩkanĩria B. No agĩcoka gũkakorwo ũguo tiguo gwathiĩ, tiguo mũbango ũrĩa tũkwarĩtie. Our bitterness is that project iria mũrona harĩa, that is the whole problem. Kũrĩ andũ matarenda cirĩke, and that has been the issue. Na building twakĩte haha thutha, na ĩno nĩyo ĩrehete thĩna mũnene mũno tondũ he andũ mũtungatĩri witũ na andũ angĩ mabangĩte nĩo mekũmĩoya na nĩgetha mamĩrĩagĩre, na thĩna mũnene umĩte hau. Agacoka akanyita kanitha akagayania andũ, he gĩkundi gĩake na gĩkundi gĩtarĩ gĩake, akamenithania kanitha atĩ ũmũthĩ ũyũ na inyuĩ nĩ muona nĩ agĩkundi gĩkĩ kĩrarũa na gĩkĩ kĩngĩ, na tiguo atũkorire twĩ gĩkundi kĩmwe.